Thengia ya githagathago kiria gikoretwo ho uhoro-ini wigie murutire wira wa IEBC, kamiti ino ni thiete na mbere na mehaririria ma githurano gia tariki 17 mweri-ini wa 10. Kuringana na mutaratara uria urutitwo ni kamiti ino, gugikinyiria muthenya wa kiumia tariki 10 mweri uyu, IEBC yagirirwo ni gukorwo igite na mucemanio na aria mararugama na ikereka riri yugite ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta wa Jubilee na Raila Odinga wa NASA. Gatagati ga tariki 10 na 17 mweri uyu, IEBC yagirirwo ni gukorwo ikiruta ibare kuri athomithia a aikia kura na arori a githurano a guku bururi-ini na kuma na nja. Ihinda-ini riri arugamiriri a githurano ni magathurimwo. Gatagati-ini ka mweri 18 uyu turi na 15 uyu turorete niguo githomo kia uikia kura gigakorwo gigithie na mbere. Mweri 19 uyu turi niguo ceceni cia uikia kura cigekirwo ngathiti-ini ya thirikari. Kuringana na mutaratara uyu, register ya aikia kura igacabithio mweri 8 wa 10. Naguo gatagati-ini ka mweri 19 uyu turi nginyagia mweri 22 uyu turi nigugakorwo na mucemanio wa kibururi wigie githurano. Nacio kampeini cia githurano ciagĩrĩirwo ni kuhingwo mweri 15 wa 10 mathaa 48 mbere ya githurano. Oho IEBC yugite ni kwandika wira maabitha 40,883 akurora githurano icigo-ini cia ubunge na maabitha 580 a utaramu wa mitambo ya ICT. Muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati oigite ni maneanite bajeti kuri ministry ya kigina na ari na mwihoko ni kuneana mbeca iria marabatara na ihenya uria kwahoteka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.